Kũrĩ na ũgwati mũnene wa airĩtu a cukuru arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ mĩciĩ gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa hatĩka ya kũgimario na kũhikithio kĩa hinya makĩria icigo-inĩ iria ikoragwo iyũkĩtie ũndũire ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩa atumia a mangavana arĩa makoretwo makĩrũa na ciĩko ici. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia a mangavana kuma icigo itiganĩte kiugĩte nĩ kĩrĩkĩtie kwarĩra kambĩini ya mbara ya kũgimaria airĩtu kaunti-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire ũyũ nĩ wahuka kaimana. Marauga mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ ho mbara-inĩ ĩno nĩ gũkorwo aciari aingĩ nĩ marahũthĩra njĩra cia hitho kũgimaria tũirĩtu twao, angĩ makĩmatwara thibitarĩ-inĩ. Zamani ilikuwa waziwazi wazi, mtu anaweza fanya ukeketaji, lakini sasa inafichwa. Mzazi anaweza fanya hata bila kuwa ni mtu mmoja tu, anaweza mwita tu mkeketaji alafu anafanya. Kuna ile inafanywa katika hospitali hiyo wanasema medicalization. Kuna wale ambao katika mila zao lazima mtu awe amepitia huo, iwe ni mtu mzima, tuseme amemaliza university, yarudie mwenyewe anajikata. Atumia a magavana na ruhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa UNFPA nĩ magĩte na gĩikaro kaunti-inĩ ya Kwale kwarĩrĩria ũrĩa mangĩhĩtana na ũndũire ũyũ. Kaunti 22 irerĩkana irĩ mũhari wa mbere harĩ gũtabania ciĩko ici. Kaunti ya Elgeyo Marakwet ĩkĩrĩkana ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa kũgimaria tũirĩtu. Kaunti ingĩ iria igwetetwo nĩ hamwe na Marsabit, Isiolo, Mandera, Garissa, Nairobi, Baringo, Bomet gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. In Elgeyo Marakwet, the prevalence rate is 78%. That is very high. It's such an high rate, if I may say. So we are here to create awareness as well as to capacity build on the various ways in which we can end the menace. FGM, as you know, has not only physical complications for women, but also emotionally and physically. We know that it is a harmful practices that infringes on their right. It also infringes on their right to self-determination, and in most communities where FGM is practiced, it's a precursor to child marriage. Kwaga ũmenyo wa mogwati marĩa maumanaga na kũruithia tũirĩtu nĩ kwĩrĩkanĩte ta njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩcangĩire kuongerera kwa ciĩko ici. Hawa mama wenye wanawakeketa watoto wao huwa wanafanya hivyo ni kama saini ya mapenzi, it's out of love. Hawajui hiyo kitu iko na madhara, ama hata wakijua hawafikirii ni madhara, kwa sababu utasikia mama anasema mi nishakatwa sijapata shida, mbona nyinyi mnakuwa? Lakini sasa tunasema, kwa sababu tukiwaelimisha tuseme hii kitu iko na madhara nyingi katika mwili ya msichana ama mwanamke, waache, na tuwe kama wamama tunachunga watoto wetu haswa wakati huu wa likizo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.